Rĩtwa nĩ Njoroge Gĩcini mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩgũtwara kũrĩa nginya mwena wa Mũgũga kũrĩa kwĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo wĩna gĩthurano kĩa MCA na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngũreheire mũgeni wa mwanya mũno makĩria tũkorwo tũkĩaria na Mũhoro Ndung'u arakorwo akĩĩta kanda ya wĩra nĩwe tũkorwo tũkĩaria nake ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa kũrĩa mwena wa Mũgũga. Ririkana twĩ live thĩinĩ wa Facebook, twĩ live thĩinĩ wa YouTube, oro hamwe twĩ live thĩinĩ wa website itũ nĩyo www.3stones.tv. Reke tũkorwo tũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ Mũgũga, ũteti wa Mũgũga, ũtongoria wa Mũgũga. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe reke tũkorwo tũkĩaranĩria na Mũhoro Ndung'u nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ maikarĩte atĩa mwena wa Mũgũga. Ngũkorwo ngĩgũcokerera o rĩtwa rĩakwa o rĩngĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩcini. Karibu sana Mũhoro Ndung'u. Thank you. Ndakena mũno nĩ gũkũnyita ũgeni. Na ndĩ mũkenu mũno mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩcini. Nĩguo. Nĩ kũnyita ũgeni gũkũ kwanyu. Thank you. Nĩ ndĩharĩirie gũkorwo ngĩnyitanĩra na inyuĩ na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ Mũgũga itũ na ũthii wa na mbere. Nĩguo mũno makĩria. Mũgũga nĩkĩ mwatũkĩria Mũgũga kĩjiguaga Mũgũga no ithuĩ tũtĩ twakinya kũrĩa Mũgũga. Mũgũga ngwĩciria kwĩ andũ akeni. Mbura nĩ yurĩte, andũ erutĩri wĩra, andũ endia andũ, ũguo Mũgũga twĩ andũ a mĩthemba yothe na nĩ kũndũ kwĩna mwĩhoko ona ũthii wa na mbere mũno. Thank you mũno makĩria. Ngwĩciria ona tũtananjĩrĩria mũno makĩria he kaũndũ ngwenda tondũ ndĩrona wĩ mbeũ njĩthĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ira kũrarĩ na ũhoro wĩgiĩ Mother's Day na tũrakĩona andũ thĩinĩ wa nenda kana mĩtambo ya kĩrĩu nĩ marakorwo makĩnegena mũno ũhoro wĩgiĩ Father's Day ndĩkoragwo ĩgĩkũngũĩrwo no ũritũ ũcio mũno makĩria. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Woni wakwa nĩ atĩ tũgakũngũĩra na Father's Day na njĩra nene mũno makĩria toguo tũrakũngũĩra mami witũ. Ũguo mũthenya ũyũ nĩ ũkwenda wĩkĩrĩrwo kĩyo na ũgakorwo ũgĩkũngũĩrwo na njĩra ĩno. Koguo mũndũrũme ndathiĩ ũguo ahinyĩrĩirio. Nĩ tũrakĩonire nginya kũrĩa mwena wa Tanzania tũrakĩonire maũndũ magĩthiĩ tofauti kuona mũtumia rĩu nĩ aratongoria bũrũri. Aca gũtirendeka na ũguo mũndũrũme aigua harĩa abatiĩ. Gĩthe mwĩrore na kamera ĩno nĩyo yaku. Njoe mweke ũyũ ngeithie aikari a Mũgũga thĩinĩ wa matũũra maitũ matatũ sub-location. Nyanjie na sub-location ya Ruko, nyambie na sub-location ya Kahuho, njokerere ya kũrĩa gwitũ Mũgũga. Mũgũga nĩ ya sub-location icio ithatũ. Wa mbere ndĩmanyite ũgeni na ndĩmageithie mũno ndĩmerĩrĩrie rĩngĩ Mũhoro Ndung'u kanda ya wĩra nĩ gũkũ thĩinĩ wa TV ya 3 Stone ngĩtarĩria maũndũ marĩa twĩharĩirie gwĩka wona twacinda gĩtĩ gĩkĩ gĩa MCA na wĩra ũrĩa ngũmarutĩra twĩ hamwe. Yes. Thank you mũno makĩria. Kanda ya wĩra reke tũkorwo tũingĩre thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre waku. Tũtarĩrie Mũhoro Ndung'u no na rĩtwa kanda ya wĩra rĩimana ũhoro ũrĩkũ kana rĩimana nakũ? Okay, Mũhoro Ndung'u nĩ mũndũ ũciarĩirwo thĩinĩ wa Upper Mũgũga kũndũ gwĩtagwo itũũra rĩa Kamũgũga. Nĩguo. Agagĩthomera kũu. Agathiĩ high school ĩtagwo Mũgũga wa Gatonye Secondary School. Aima hau agathiĩ Nairobi Aviation College. Agathoma kĩndũ gĩtagwo hospitality. Agacoka nĩ mũthaki wa mũbira thĩinĩ wa kĩrabu gĩtagwo Congo Boys. Oho nĩ mũtongoria wa youth thĩinĩ wa maũndũ megiĩ siasa ona thĩinĩ wa kanitha. Ũguo nĩ apayonĩte maũndũ maingĩ mũno megiĩ charity work, kũrehe youth hamwe na nĩho haimanĩte na rĩtwa kanda ya wĩra. Kanda ya wĩra. Thengiũ mũno makĩria. Ndaigua nĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa mathako. Mũgũga kũhana atĩ ũhoro wĩgiĩ mwena mathako? Mũgũga reke tuge mathako marĩa makoragwo mekĩrĩirwo mũno nĩ mathako ma mũbira na kĩndũ gĩtagwo volleyball. Mathako maya mangĩ nĩ mahana ta mathinĩkanĩtio no ndĩrenda kũhe andũ aitũ mwĩhoko especially andũ ethĩ. Ndĩmere wona twambĩrĩria wĩra ũyũ nĩ tũgũcokereria mathako mothe hamwe to maũndũ ma mũbira na volleyball. Tũkũrehe nginya mathako marĩa ma indoor na nĩgetha youth itũ ĩkorwo very much engaged na tuonie aciari aitũ atĩ nĩ mahena mwĩhoko na rũciũ rwitũ nĩ rwega mũno makĩria. Thank you Mũhoro. Rĩu twaranĩrie nawe nĩkĩ gĩkũgucĩrĩria ũkorwo ũkĩenda kũingĩra thĩinĩ wa ũtongoria? Ndĩrona wĩ mwanake mũnini kana wĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩguo wa mbere reke ngwĩre thĩinĩ wa ũtongoria in 100% 12% nĩo maciaragwo me atongoria na 22 nĩ makonvatagwo magatuĩka atongoria. Ngwĩciria aya angĩ
na maikaraga thĩ na makerorera magatuĩka gũtongoria. Reke njuge kũringana na ũrĩa ngũrĩte na harĩa ngiumĩte ndĩna ũtongoria thĩinĩ wakwa na nĩ ngoretwo ngĩnyitanĩra na mũingĩ witũ wa Mũgũga gũtindĩka maũndũ maingĩ na mbere. Ngakĩgĩa na rĩtana rĩu rĩa kũmatungatĩra ta MCA. Thabarĩ yakwa yanjĩtie 2017 no hĩndĩ ĩyo ndethũkia ngĩona ndirĩ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Hihi nĩ chance ĩrokire rĩu ya kũingĩrĩra thĩinĩ wa ũteti na ngĩkoretwo ndĩrĩ o kuo na nĩ ndĩrehoka Ngai atĩ nĩ ekũhe ũhotani. Tukĩrora ũhoro wĩgiĩ ũtongoria ũrĩa warĩ ho, tondũ tũraririkana nĩ ũhoro wĩgiĩ MC ũrĩa warĩ ho nĩ akorirwo akĩhurũka. Ũngĩtũgũtarĩria ũtongoria ũcio warĩ kuo rĩ, ũngĩtarĩria atĩa na njĩra nguhĩ? Wa mbere njoge mweke ũyũ njuge MCA thithi arohurũka ũhoro ararĩ mũtongoria ũrĩa metagwo down to earth, arĩ nĩ arainteractaga na andũ a mĩthemba yothe. Nĩ arakoretwo kũrĩa matũũra-inĩ mũno mũno maũndũ megiĩ basarĩ araheaga andũ gũtegũthitũkania ona kũrutĩra andũ maendeleo hatarĩ mũthitũkania. Ũguo itũũra mũrutĩre wake wa wĩra ngwĩciria nĩ ũrarĩ na njĩra ĩrĩa nĩ ũrathiĩte ũrĩa tũrehokete atĩ nĩ egũtwarithia, no nyingĩ hakĩrĩ ona maũndũ matararĩkĩrĩire. Na nĩ mũrenda ũngĩheo kanda ya wĩra nĩ mũgũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria? Ngwĩciria mũndũ akorwo na mĩbango yake hihi project ciake tũtingĩciteanĩria no tũgũgĩcinyitanĩria cirĩkĩrĩre na twanjĩrĩrie citũ, no kũringana na kahinda karĩa keho. Maũndũ marĩa tũgwĩka ti maũndũ maingĩ, no nyingĩ njĩre andũ aitũ atĩ kwĩna mwĩhoko na nĩ tũkũruta. We wĩta kanda ya wĩra nĩ atĩa ũrakorwo ũgĩteithĩrĩria thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa ũrarĩ kuo? Ke njuge thĩinĩ wa ũtongoria ũrĩa ũrarĩ kuo ndĩrageragia gũkinyĩria mũtongoria witũ mathĩna marĩa me itũũra ritũ, tondũ niĩ ndakwĩra o rĩngĩ njiarĩirwo thĩinĩ wa hapa Mũgũga. Ũguo nĩ ndĩrageragia kũmũkinyĩria mathĩna megiĩ access roads na ũhoro wĩgiĩ tũbarabara tũu twa gũingĩra matũũra-inĩ na ũhoro rĩu wĩgiĩ maĩ, tondũ thĩinĩ wa Mũgũga o kũu kũndũ gwĩtagwo Matuangari na kũndũ gwĩtagwo Gĩtitũ kwĩna thĩna mũno wa maĩ. So nĩ ndĩrageragia gũtindĩkana na ũhoro ũcio, hihi tũkĩrore harĩa maĩ mau megũkorwo magĩka atĩ andũ megũkĩmanyua na matige gũthĩnĩka. Okay, no ũkorwo ũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Mũgũga, waigane maĩ na kĩ kĩngĩ? Maĩ na mathĩna megiĩ barabara cia gũkĩra thĩinĩ nĩcio twĩtaga na Gĩthũngũ access roads. We nĩ atĩa ũngĩheo kanya gũkorwo ũkĩhũthĩra, kana nĩ njĩra ũgũkorwo ũkĩhũthĩra ĩno ũtiganu na ũtongoria ũrĩa wanakorwo wĩho atĩ kuona atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyanĩria kĩrĩa ũrakorwo ũkĩrĩra mũikari wa Mũgũga? Kũringana na county government na ũtongoria wa MCA, wa mbere MCA ndarĩ na kiti ĩrĩa akoragwo ahetwo, no nyingĩ nĩ ndĩrehoka atĩ ndaingĩra kũrĩa nĩ ngũhota close na ngavana witũ nĩguo tũtindĩke mawĩra ma Mũgũga, tũrombe resources akorwo nĩ ta tũbarabara ta tũu tũhingũre tuothe. Mathĩna mau ma maĩ reke njuge ona nĩ menji already, thĩna ũrĩa ũtigarĩrĩire na wa kũmeka piping. Ũguo nĩ maũndũ mangĩcũgwo immediately twaingĩra gũthiĩ kuoya kahinda kanene tũtanjĩtie kuoneka kũrĩa ground tũkĩruta wĩra ũcio. Angĩkorwo kwĩna thĩna wa maĩ, aikari a Mũgũga makoretwo magĩikara atĩa kana makoretwo magĩsurvive atĩa gũtarĩ na maĩ? Aikari a Mũgũga rĩu makoretwo magĩsurvive na maĩ ma kũgũra kũndũ kwendagio kũu itũũra-inĩ ritũ makamataha na bunda. Matũũra-inĩ mau matatũ gũtirĩ na maĩ? Kwĩnamo, no hihi ta rĩu gwitũ thĩinĩ wa itũũra rĩa Kamũgũa nĩ tũrĩ na project ĩrĩa ĩranaga maĩ, ũguo kũu gũtirĩ na thĩna wa maĩ. No rĩu mwena ũrĩa ũngĩ wa Gĩtitũ na kũndũ gwĩtagwo Matuangari maĩ marĩ o kuo, no hihi mũmanĩnjĩra wamo ti mwega na nĩkĩo maragĩa na thĩna, ũguo project icio igathiĩ igakwama. Ũguo kĩndũ kĩrĩa mekaga mathiaga thĩinĩ wa tũkioski tũrĩa twendagia maĩ, nĩmo magũraga magakorwo magĩsurvive namo. No nĩwona ti ũndũ mwega kũringana na maĩ nĩ menje, piping no yo ĩna thĩna andũ matuĩke a kũnyua maĩ. Na angĩkorwo kwĩna thĩna wa bara nĩ thĩna ũkĩire ha gũgakinyanĩra atĩ rĩu nĩ kwĩna thĩna wa bara, kana gũtirĩ kwĩna bara ũngiuga nĩ thondeke? Bara ciĩkuo tondũ ona nĩ thondeke mũno, ona kwĩna barabara cia rami. Tũthĩna rĩu tũrĩa tũtigarĩrĩire twa bara nĩ tũbarabara tũu twa thĩinĩ, na ti tuothe tondũ nĩ tũrarutĩirwo wĩra, nĩ tũnini haha thĩinĩ wa itũũra rĩa hapa Mũgũga, nĩ tũnini mũno tũtigarĩte. Ũguo kuoguo na no tũrathiĩ na mbere
nä tå rehoka atä nä tå gå tå tindä na tå korwo tå kä hingå kana ikorwo ibara accessible na andå aitå matige kå ina rä ngä mathä na megiä tå barabara tå kä rora å horo wä giä mbeå njä thä kå rä a mwena wa må gå ga we wä å mwe wa rä a mbeå njä thä me mwena å rä a wa må gå ga hihi nä maå ndå marä kå mbeå njä thä makoragwo magä ka kana kå rä a mwena wa må gå ga mbeå njä thä mena mawä ra reke njuge thä inä wa må gå ga kwä na mbeå njä thä ingä må no andå mathomu na matarä mawä ra ũguo hihi aciari aitå nä maraga mwĩhoko tondå nä mararuta wä ra må nene wa gå tå thomithia no ningä tå gakorwo tå rä o kå rä a icagi-inä tå tiratuä ka kuona mawä ra rä u gå gakorwo gå tarä na mwĩhoko mathä na mayo we wä ta kanda ya wä ra rä å rabanga atä gå korwo å kä manyihia nä getha atä thä na å yå å korwo å kä nyihanyia kå rä a mwena wa må gå rä u ndä må yuthi ndä na må bango wegiä mbeå njä thä ngakiuga atä wona manyitä rä ra matuä ka kå he gä tä gä kä wa mbere nä tå rä rutaga wä ra nao kå ma engage thä inä wa activities mwanya mwanya iria ikå makoria economically arä a me thä inä wa biacara nä tå rä mateithagä rä makona biacara activity icio nä cio nä enda å tarä rie nä terä kå ingä korwo ä gä teithä rä ria må ikari wa må akorwo akä gä a kä ndå må huko wake so mbeå njä thä må bango å rä a ndä na tondå hihi mawä ra makwandä kwo nä manyihire rä u ndä rehoka twaingä ra nä tå kå macokanä ria kå ringana na matå tå gathondeka onakorwo nä ikundi cia andå 2020 magakorwo makä engage ta activity cia å rä mi maå ndå ma mä themba ä yo akorwo nä ngå rå we ngå kå å guo nä tå rä koragwo tå kä matindä ka na njä ra ä yo na nä guo mä huko yawe gä kä ndå må ikari wa må ga nä akoragwo anyitä rä ire å rä mi na njä ra nene ikari a må ga nä maiyå kä tie å rä mi na njä ra nene tondå nä guo tå rehagä ra ũboco witå mwena wa må ga nä kä må koragwo må kä rä ma må no makä mwena wa må ga kwä na kä ndå gä tagwo mbembe ona nä tå rä maga irio cia mä themba yothe waru mboco å reke tuge kå rä a na nyeni må no må no å guo reke tuge kwä na må hoko na matumbä ona iria koguo nä kä orauga nä gå korwo å kä ingä ria mbeå njä thä thä inä wa å rä mi nä getha makorwo magä teithä ka tå kä ria å horo wä giä å hå thä ri wa ndawa cia kå rebia gä cigo gä gatagatä wa bå rå ri nä korwo kä hutä tio må no makä ria nä thä na wä giä å horo wä giä å nyui wa ndawa cia kå rebia hihi mwena wa må gå ga nä må hutä tio nä thä na å cio na angäkorwo nä må hutä tio we wä nda kanda ya wä ra nä atä å rabanga gå korwo å gä teithä rä ria kå nyihia thä na å yå njuge ona ithuä må ga nä tå hutä tio nä å hå thä ri å cio wa ndawa cia kå rebia o ngakiuga atä nä tå kå ma rehabilitate ta rä u thä inä wa mathako muno muno nä tå engajaga yuthi ingä må no tondå kä å guo ndakå ra ndä må thaki wa må bira na mathako marehaga yuthi from all walks of life å guo andå rä rä a matuä ka engage nä kwaga idleness å gakora atä rä må tiå korwo na meciria mau ma gå thiä må kä hå thä raga ndawa icio cia kå rebia å guo njuge nä tå kå marehe hamwe na nä tå kå ruta wä ra må nene må no ona wa gå koria nginya taranda ciao nä getha meherere maå ndå macio megiä ndawa cia kå rebia na nä kå gä na mwä hoko thä inä wa itå ra rä a må gå niguo kuringana na karatathi karia uhete kegiä manifesto yaku nä tå kå rora maå ndå marä a å hutä tie nä å hutä tie å horo wä giä gå korwo å gä teithia mbeå njä thä atumia na andå arä a mena mawathe matiganä te hena handå ugä tie å horo wä giä wä iganania wa indo cia må ingä na å horo wä giä å gima wa mwä rä å gitä ri na gå thondeka barabara gwä ciria barabara nä twahutia tå gä cokereria tå korwo tå kä rora mau mothe koguo twä kä ri oro hanini nä tå korwo tå gä cokereria turario ro wa Freestones Media Training Institute atiriri tondu wa riri riu we ndungiruta mawira utathomete haria tukinyete riu na riu ro gweka ni riri turenda institute ino ya Freestones ukorwo ukimenya uria wagirwo ni gukorwo ukiruta mawira maku hake ndugitagwo kamera kuya kamera to kamera nikuo kuya video uguo tu ati kuya no uro ukamenya ikoragwo ihana atia ingikwo ni kuruta mbica hano ingikwo ikuruta x-ray ingikwo ikuruta kiru ingikwo ikuruta kigugua riu gukuraga riu twi handu hetagwo editing
editing we urenda uraruta wira kuria uraruta no ngiega mathaa ma guka guku guthoma we urarikirie guthoma form 4 ngiega guka guthomera guku we nawe uraruta wira Cambridge Media onawe okana guthomera ne uru kuna kuruta wira utamenyete ati hathia tu hatura wa editing ukanyita mbica no areherwo ukameko ukakinya ukakate ukameruhia ukamenyihia ongonde ta kindu kwenda gwikira mutingwe na gitirareho ugekira haha editing ni ici hano ugekira haha ugathondeka uguo ugatua mundu muthungu neko irete kuira wira ucio kurutirwo hanu gwetagwo editing riu haha ni ngukwiraga hanya mwira wetagwo Twicaster na nirathi na mbere kwenda ukorwo ugithoma nyamũ ici ndokorwo ugithoma ro wa Twicaster uria irutaga wira tondu kindu kiauma harĩ studio gĩukaga gacoka gethirĩra-inĩ kĩona kĩrĩra-inĩ toro kiumĩte nyamũ-inĩ ĩno ĩtagwo Twicaster. Rĩu haha nĩho ngũkwĩra ũhoro wĩtagwo presentation atĩrĩrĩ ũgaikara thĩ ũkamenya rĩu ngwĩka ũũ no ngwĩbanga ũũ nĩguo njũke heane maũndũ ta mau. Koguo we wenda gũthoma nĩ warĩkirie thukuru uka utrainwo we nawe uraruta wira kwa media uka utrainwo we nawe uraruta bara kundu gwikana handu hangi uka uthoma to nginya ati ugitinda ku murucini nginya hwaini apana he mathaa maria we ukuoneka ma guthoma ikatiriri uke uthomere maundu mau guku Three Stones Media Training Institute. Tucokereria origi thiini wa tabarira ya gucomboria kanda ya wira muhoro ndungu ni mundu urakorwo akinjira say hi to my brother aretwo muruku wa Wanjiru akorwo akinjira murari tournament ni ya kuria mwena wa Kamuguga ni thiini itura riria njiarirwo thiini wa Muguga ward thiini wa Kabete constituency ira ni turacokanĩrĩrie mbeũ njĩthĩ thiini wa mathako turathaka mupira wa Bonanza ho turarĩ na timu 10 na ni turakimerĩire atĩ tũgĩa na ũhotani ũyũ nĩ ũndũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere o kiria o weekend ni tũgũthaka Bonanza ici nĩguo na tũgũcoka twacinda rĩu mweri wa mũgwanja gĩthurano kĩnene ni tukanjĩrĩria ligi icio rĩu tũkoma sponsor na njĩra nene mũno. Thank you. Tondũ no muno makĩria we thĩinĩ wa mathako nĩkĩ gũthiaga na mbere kuona athaki aingĩ he andũ makinyaga magakua ngoro kona mũndũ ũcio nĩ atigana na mũbira arathakaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa meciria wa mũndũ ta ũcio kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ kuona mathako matikorwo athaki aingĩ matikoragwo magĩthiĩ atĩ handũ hanene ũguo. Nĩkĩ njuge thĩinĩ wa mathako gĩthiaga gĩtũma athaki makue ngoro nĩ gũkorwo mubira witũ thĩinĩ wa Kenya ti well managed ũguo kora talent nyingĩ cikũrĩa icagi-inĩ no nyingĩ matituĩkaga captured thĩinĩ wa irabu ici cina gũkũ igũrũ ũguo koraga nĩ ũgũkinya handũ ũkue ngoro tondũ nĩ ũrona kũrĩa icagi-inĩ hatirĩ kĩndũ ũrekĩra mũhuko tondũ rĩu reke njuge mũbira harĩa ũkinyĩte is a source of income no rĩu wathiĩ waga mwĩhoko gũthiĩ ũkaũteanĩria ũkona nĩma thĩinĩ wa Kenya mũbira timo manager na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na rĩu to nĩ gũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa ũtongoria ũngĩheo kanya hihi nĩ heo andũ gũkorwo gĩteithĩrĩria athaki a gũkorwo rĩngĩ makĩgwatĩra ũboco kana gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa timu icio ciũĩkaine iria ci hau igũrũ. No nginya ona akorwo timu aingĩre timu ici cina gũkũ igũrũ reke njuge tũkũma engage ũndũ marĩiguaga atĩ nĩ ũreyonera kanyamũ gaku thĩinĩ wa mathako na nĩ tũgũkinyĩra nginya atongoria acio me thĩinĩ wa itĩ ici cia mathako na tũmere atĩ no nginya monge kũrĩa macinani makĩhakikisha talent iria ciĩkuo nĩ cia capture nĩguo na inacho nĩguo ayuthi itũ matuĩke a gwĩka atĩ kũgĩa na kĩndũ thĩinĩ wa mĩhuko yao. Tumeoja hanini tũrĩ hau thĩinĩ wa mathako tuona bũrũri wa Kenya mũbira he handũ ikinyaga gũciendithiaga mũno ikũringana nawe ũngĩtũgũtarĩria nĩkĩ kĩagaga thĩinĩ wa kĩndũ ta timu tena ya mũbira
reke njuge thĩinĩ wa mathako he kĩndũ thĩinĩ wa mũbira he kĩndũ gĩtagwo teamwork na teamwork tũtingĩcemania wiki igĩrĩ na tũcoke twĩcirie atĩ nĩ tũkũhota kũrehe andũ aya othe hamwe na matuĩke a kũbondi atĩ na mathake mũbira kũringana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke njuge ũyũ nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩanjanĩrĩrio naguo thĩinĩ wa kuma mĩeri 6 nginya rĩrĩa marendwo makorwo magĩ-participate thĩinĩ wa tournament ici. Nĩkĩo ũkora rĩu nĩ harathiĩ hakagĩa na thĩna ũgakora matiraraina rĩu nĩ haragĩa disparity thĩinĩ wa mũbira ũgakora matingĩhota gwĩka atĩ gũthiĩ na mbere. Nĩkĩo ũkoraga they are just there mark timing. Tucoke mwena wa Mũgũga tunakorwo tukiona thirikari ya Mũgathe Uhuru Kenyatta ĩkĩrehe ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya vijana mtaani mawĩra ta mau. Mwena wa Mũgũga nĩ mũkoretwo mũgĩteithĩka na maũndũ ta na mĩtaratara ta ĩyo? Reke njuge thĩinĩ wa Mũgũga nĩ tũteithĩkĩte. Mũrandi wa mbere warĩ thĩinĩ wa NYS arĩa twetagwo cohorts. Reke njuge ndarĩ ũmwe wao na nĩ twawakire kahinda kanene we na nĩ tweyonagĩra o kanyamũ, ũguo nĩ kwagĩire na mwĩhoko mũnene. Twaima hau rĩu thaici kwĩna wĩra ũcio wa kazi mtaani, kwĩna yuthi makabjĩtwo thĩinĩ wa matũra mau maitũ mararuta wĩra ona marambũrĩkire last week Friday, ũguo marĩ o kuo. Ũguo thirikari nĩ ĩrageria kũrora mũyuthi o hanini no nyingĩ ũguo tiguo tũrenda ona ithuĩ tũkorwo twĩ well represented na tũkorwo tũkĩheo na ithuĩ mawĩra marĩa manene to maya mabanga na cirasha. Tũrenda ona ithuĩ tũheo mawĩra marĩa manene tondũ ayuthi nĩ athomu, no matuĩke ma CS, no matuĩke ma CEC thĩinĩ wa county government. Ũguo rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa tũrenda gũtindĩka tondũ rĩu to mawĩra ma cirasha na banga reke njuge mũndũ ũgwĩtwo Njoroge. Nĩguo tukĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩeke ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo nĩ thirikari no ũkorwo ũkĩhutia ũhoro wĩgiĩ itĩ iria nene ta CS na CS. Kũringana nawe ũngĩtũgũtarĩria atĩa nĩ wĩiganĩire na mĩeke ĩyo thirikari ĩkoragwo ĩigĩrĩire ĩkauga ĩno mĩeke nĩ ya mbeũ njĩthĩ na ũrĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makoragwo makĩheo mawĩra, ũngĩtũgũtarĩria atĩa? Reke njuge ndiganĩire, gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Tũcoke hanini thĩinĩ wa statistic thĩinĩ wa arĩa metagwo registered voters. Thaa ici ũngĩthiĩ ũthome statistic 75% nĩ yuthi. Ũguo nĩ ũrona thetu aingĩ thĩinĩ wa cabinet nĩo the least represented. So reke njuge ndiganĩire na yuthi ũndũ ũngĩ insistire njuge nĩ athomu. Ũguo reke tuge itĩ ici nĩ mabatiĩ ciandandũrwo na matuĩke a kũheo mawĩra mau tondũ nĩ njũĩ nĩ mekũruta wĩra na nĩ meharĩirie kũrutĩra thirikari wĩra na mũingĩ wĩra. Nĩguo tũkorwo tukĩrora ũhoro wĩgiĩ manifesto yaku, he handũ ugĩte ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũkĩ-empower atumia. Haha naho hagũka atĩa kana ũgũkorwo ũkĩmateithia atĩa? Atumia na kuona mũtumia na reke tũmwĩte mũirĩtu nĩ akoretwo ahetwo mĩeke mĩingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ tuonire hena kĩgĩna gĩa atumia. Reke njuge wa mbere nĩ kũnyitanĩra na atumia arĩa me matũũra-inĩ maitũ. Thĩinĩ atumia nĩ makoragwo mebangĩte tondũ nĩ makoragwo na ikundi. Reke njuge ikundi ici ciao nĩ tũkũnyitanĩra nacio tũmakũrie. Arĩa matahotete kũgĩa nĩ nyonaga mena indo ciĩtagwo hama na itĩ makomborithagia. Ũguo nĩ makoragwo makĩona o kanyamũ. Nĩ tũkũmanyitĩrĩra harĩa tũngĩhota matuĩke a kũgĩa na indo ici. Hau hangĩ nĩ airĩtu rĩu aya anini. Reke njuge kwĩna talent nyingĩ mũno iria rĩu tũkũgeria tũgĩ-sculpture na tũgĩ-furniture nĩguo matuĩke a gwĩkũria. Kĩndũ kĩrĩa ngoretwo ngĩ-push from the word go kuma rĩrĩa ndaingĩrire thĩinĩ wa ũtongoria nĩ gũkorwo ngĩ-push kũgĩa na social hall na kwĩna handũ tũngĩhaka mwaka ũcio. Ũguo nĩ ngoretwo ngĩhoya tondũ ũyũ ũkoragwo thĩinĩ wa national government. Nĩ ngoretwo ngĩhoya MP witũ kũgĩa na kĩrĩa kĩu. MP wanyu nĩ ũrĩkũ? MP witũ nĩ mũthuri ũrutĩte wĩra mũno wĩtagwo Gĩthua wa Macukuru. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Kabete. Mũgũga mwena wa Kabete. Mwena wa Kabete. Na nĩ arutĩte wĩra na njĩra nene mũno. No nyingĩ hau no ndĩrenda atindĩke nĩguo yuthi ĩtuĩke thĩinĩ wa kwagĩa na social hall kũgĩa na mathako mothe indoors, mathako ma indoor. Ũguo nĩ ũgakora yuthi nĩ megũtuĩka engaged mũno gũkũ ũkũria wa talent. Ũguo reke njuge nĩ tũgũtindĩkana nake tondũ nĩ njũĩ nĩ mũndũ mũrutaga wĩra na nĩ eharĩirie kũruta wĩra ũcio. Njuge nĩ atĩ nĩ tũkũmũhoya
athuri matigwetagwo muno niguo kundu kuingi no thuguria reke njuge athuri rege mahinda maingĩ nĩ maikagio nja especially arĩa makĩrĩtie mĩaka ya youth 35 rĩu na arĩa matarĩ marakinya 65 rĩu acio nĩ moragĩrĩ tondũ arĩa me 65 nĩ makoragwo makĩheo kĩndũ gĩtagwo cash transfer nĩ thirikari no rĩu aya me in between makoragwo makĩrĩrwo tondũ hihi na njĩra ĩngĩ tuonaga ta mehotete no ningĩ o ũrĩa ndĩraigua rĩngĩ niĩ ndaratuĩka ta mũtongoria wao tũkũmarehe hamwe nao na nĩ ndĩrenda matikaigue menja matikũigua menja na tũgĩe tũkwaria nao tũgĩe na mũbango wao nĩguo mũndũ wothe aigue represented wega na akorwo akĩĩtĩĩra mũtongoria ũrĩa ũgũkorwo mũhoro wa andũ. Tikĩrora ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mena mawathe tondũ ndĩrona nĩ mahutĩtie haha andũ arĩa mena mawathe namo mwena wa mũgũa nĩ manyitĩrĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩkĩo njuge no kũrĩ ona mwĩhoko no matikĩrĩ maranyitĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire na tondũ andũ arĩa mena mawathe no nĩ itũ mũno reke njuge nĩ tũkwenda tũma-empower ta tũmaingĩrie thĩinĩ wa tũbiacara tũnini nĩguo magakorwo makĩgĩa na economic growth na matuĩke a kũgĩa na kĩndũ kĩa mũhuko atĩ nĩo marehoka wenyewe ndarĩ mũndũ wetereire. Yes, thengiũ mũno makĩria. Tũkorwo tukĩrora ũhoro wĩgiĩ hena handũ ugĩte ũhoro wĩgiĩ equal distribution of resources ũiganania wa wĩgiĩ ũgai wa indo mwena ũcio nawe tukirora ũhoro wĩgiĩ mwena wa mũgũga na ũrĩa thirikari ikoretwo ĩkĩgaya indo ciayo mwena wa mũgũga hihi nĩ ũrona ta mũiganĩire kana nĩ atĩ gũkorwo ũkĩrehe ngũrani kuona na ũtongoria ũrĩa ũrarehe ũhoro wĩgiĩ ũiganania wa ũgai wa indo na kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩrekereria harĩ ũthii wa na mbere. Okay, njuge resources reke tuge nĩ ikĩgaĩtwo no nyingĩ tũtiganĩire so mwĩhoko ũrĩa ndĩrenda kũrehe nĩ atĩ thĩinĩ wa maya matũra wa sub location ici ithatũ citũ cia Ruku, Kahuo na Mũgũga tũrerutaga mawĩra na maendeleo maitũ tũtegũthitũkania itũra rĩrĩ kana rĩrĩa rĩngĩ ti kuga atĩ tondũ niĩ njiarĩirwo thĩinĩ wa Mũgũga ya rũgongo atĩ rĩu nĩo tũkũrutĩra wĩra tũkũmarehe othe metha-inĩ tũrĩgayaga resources ici kũringana na matũra maitũ mathĩna marĩa mekuo tũgũtwarana twĩ hamwe ũguo nĩguo nĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ ũgai wa mbacarĩ nĩ ũkoragwo ũigananĩire wega ũhoro mwena wa Mũgũga. Reke njuge MC ũrĩa ũrarĩhũthĩrĩte thithia nĩ ararutĩte wĩra mũnene mũno wa mbacarĩ ũmũthĩ ona ũngĩcera thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Mũgũga nĩ araheana mbacarĩ na ũigĩrĩrĩki na ũiganania mwega mũno. Njuge atĩ ona ithuĩ noguo tũgũkinyĩra ikinya rĩu to make sure atĩ mũndũ wothe students nĩndĩ mũndũ wothe nĩ arĩkoragwo akĩheo mbacarĩ tũthiĩ ona makinya mau na tũkorwo twĩna mũiganania tũtegũthitũkania. Hihi ũhoro wĩgiĩ mbacarĩ rĩ mwana ũrĩa wĩ mwena wa Mũgũga akoragwo akĩamũkĩra ta kĩgĩna kĩigana atĩa ũgĩtũgũta tuge kĩndũ ta roughly mbeca cigana ũguo? Reke njuge kũringana nĩ andũ aingĩ makoragwo ma-applyĩte thĩinĩ wa mbacarĩ ici na nĩgetha matigatigwo na thutha kũringana na gĩcunjĩ kĩrĩa county government ĩheaga MCA ũguo mageragia gũ-capture othe ũguo nĩ ũkoraga hihi arĩa me thĩinĩ wa cukuru cia ndĩ nĩ maraheo ciringi ta 3,000 nao aya me thĩinĩ wa boarding school makona ciringi 5,000 ke njuge ikinyaga hau ũkona hihi no ti mbia nini tondũ hakĩrĩ o harĩa inyitagĩrĩra no nĩ njũĩ gũgĩthiĩ na mbere kũringana na bũrũri witũ ũrĩa ũgĩkũrĩte nĩ njũĩ mbeca ici nĩ igũthiĩ cingĩhĩte na nĩ tũgũthiĩ tũkĩandandũraga mũbango ũcio wĩho. Tuonakorwo tũkĩigua ũhoro wĩgiĩ ungumania mũno makĩria icigo itiganĩte ũhoro wĩgiĩ ũheani wa mbacarĩ na maũndũ matiganĩte ungumania we ta rĩu wĩ mũikari wa Mũgũga maũndũ ta maya ũngĩkorwo ũgĩka atĩa kana ũngĩkorwo ũgĩteithĩrĩria atĩa gũkorwo ũkĩhũrana na maũndũ maya matikanakorwo magĩkinyĩra mũikari wa Mũgũga na gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo hakorwo hena ũiganania thĩinĩ wa ũheani wa mbacarĩ? Reke njuge ungumania wĩkuo na njĩra nene mũno makĩria to Mũgũga yo hiki ona thĩinĩ wa bũrũri witũ njuge nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhĩtĩria bũrũri witũ na njĩra nene mũno no nĩ tũrakĩona thirikari no ĩrageria kũhũrana na ũndũ ũyũ no rĩu thĩinĩ wa mbacarĩ kũrĩa thĩinĩ wa Mũgũga kũhakikicĩra andũ a Mũgũga atĩ nĩ ĩkoragwo na inclusivity na ĩrĩkinyagĩra andũ othe arĩa matuĩkĩte a gũci-apply ũguo hatirĩ mũndũ ũrĩa ũragĩra hau gatagatĩ tondũ nĩ ndĩrĩkorwo MCA nĩwe ũkoragwo pioneer thĩinĩ wa mbacarĩ icio ũguo nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Tũrora ũhoro wĩgiĩ ungumania bũrũri-inĩ na wakorwo ũkĩhutia tũnakorwo tũkĩigua he maũndũ merĩ matatũ makoretwo makĩgwetwo ũhoro wĩgiĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩũra kĩa kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 woni waku nĩ ta mũikari wa Mũgũga gũtarĩria atĩa?
kwena ungumania urekikire thiini wa Kenya twiragira pandemic ino ya COVID-19 thiini wa KEMSA ona mbeca ingirira rokithirwo kumana na murimu ucio ugathii ugakora ati andu aya ni maramenyeka ni ariku no nyingi thirikari ya magwetania matiratuika gutwarwo igoti-ini na matuike akuohwo tondu mundu uria uraingumania kindu kia mwingi ndabati gukorwo guko andu-ini abatie gukorwo kuria muhingire ni tondu ucio ti wira mwega aruta yes no nyingi thirikari ndirekirira hinya wega kuhurana na ungumania yes koguo wewe ikorwo kiuga manyitwo na makoma makihingirwo tondu riu uguo ni uru na ni kuhitiria mwingi witu wa Kenya tondu ungithi kuria matura-ini andu ni anogu andu ni arakaru ito matire na tubeca muhuko na mbia irorera guko gatagati bururi witu ni mutongu no urakora mbia cina andu amwe wira witu aya angi ni kumaigiriria kumeka ati no tutiri kindu twikaga ati tuonaga turiga gonda ici cia ukaita ihuraga thank you muno makiria turi horo giki gukia COVID-19 no ega ntoko tukiugutia horo ucio andu ni mahutitio muno makiria ni giki mwena wa muguga ni turakorwo gitithiriria ikari ria mwena wa muguga ukorwo magitherema kumana na ukorwo githerema kwa murimu wa COVID-19 reke njuge kinguki kia COVID-19 ni kihutitio na itura itu ria muguga ugakora ona andu ni magituikite ya gukua reke njuge ni turageria haria turahota kuhakikisha andu ni mena mask ni marethamba moko ni mara sanitize na ni maraiga hihi social distance no nyingi andu ni marathi magekira muhuthia ugakora hatira ikaro ria hagire so kindu kiria gwika ni kuhoya andu aitu ni mene kinguki kirio kuo mathi na mbere na kwimenyerera ni muno gwiciria yoka hari namba ithatu ya manifesto yaku horo wigi ukorwo githondeka maundu megie urigitani no urigiti kure mwena wa muguga kiri horo wigi ugima wa mwiri mwena wa muguga thibitari kwena thibitari mwena wa muguga kana muikari wa muguga ri akorwo agithii gwetha urigitani mwena uriku muikari wa muguga wa mbere kwena thibitari not very equipped tondu reke gwire MCA akoragwo akiwanga na dispensary so riu ukora dispensary ile ikuo thiini wa itura ria Kahugo andu hetagwo Mukawa no ni raigiriire muno andu aria me muguga ya rugongo uguo mathia mwena uyu ungi tuhakanite thiini wa muguga tuhakanite na Sigona ward dispensary riu getagwo ya Gicuru uguo hau niho mathiaga no na thiini weno ya Kahugo igwitwo Mukawa dispensary riu reke njuge ni thibitari wekire njake no nyingi ti proper kiria equipped uguo kuringana na kahinda karia kiho tondu reke ngwire mundu ugwitwo Njoroge thaici tweka by election MCA uko na kindu ta mieri ina nginya 10 ya kurutira andu wira na ngindu akiona kau ni kahinda kanini uguo twikigeri-ini kirito muno no gikuhe miaka ingi 5 kana wandikwo history-ini MC uria wanyacamu kahinda karia kanini muno makiria njuge atiriri ati iyo ikahuo Mukawa dispensary niyo tukwenda tu equip tuhakikisha i properly functional na andu aitu ati ni maramenya magithi kuu ni meguteithika uria marenda kwina ndawa kwina kindo icio ciothe yes thank you muno makiria turakorwo tukiaria na muhoro wa murondomu kana kada ya wira arakora kironia giturwa kia MCA kuria mwena wa muguga twikirie oro hanini ni tuko tugicokereria tuikarete oguo tuthimeire tari guthimira ri ne twaciririe atiriri reke tuhingure cukuru wetagwo Christos Media Training Institute na thutha wa kuhingura ri amwe aria majirie guthomera uguo ni watwandikite ruto uyu magithie kwa majina naitwa Dr. Sugwe na nilikuja hapa Christos TV nikaweza kusoma na baada ya kusoma niweza kupata kazi
njoo hapa Three Stones TV tuweze kusoma na uweze kupata maarifa. Bidii yako inaweza kukupa kazi. Onake athomire oguku nyamu cietagwo editing na gacoka akandikwo oguku wehithania ni mwari wa Ndorobo ngiuka guku Three Stones ndokite ndita murutwo guthomera editing ngikora arimũ njorua na ngithoma na tondu mwandikagwo Cigatungu ni kwenjera ri ngikienjera na ngituika njorua mwena wa editing na nikio muthi uyu ni ngwenditathira itahota ngikithithia na education na hiyo ngikwa wi hau na ni wehithagiria wira toyu wihikahike uke guku Three Stones turute wira hamwe na tuthome hamwe. Onake athomeire kweka nyamu cietagwo camera agathomera guku na agacoka akandikwo oguku. Mimi naitwa Clint na vile nilikuja training Three Stones maze nilipata experience kali sana. Nilikaa kama student kusomea camera work na nilipata walimu wapoa wakanifundisha tukasukumana nao na sasa hivi nimefika hapa hivi. Niliget opportunity, niliget chance ya ku expose my work na vile na cheki chenye na do hapa hivi hata wewe mwenyewe unacheki. Na matugata mugothe mwanya na Ngai ekuonete gutura nawe akohotithia gutura unyitete mbaru karabicini ya mahiga matatu na ithuĩ atũteithie gutura tukunyitete mbaru. Let's catch each other in. Reke tunyitane mbaru nigetha rũĩ rũcoke mũkaro. Hasana Sanctuary ni githuno kana gitara gya kwihithwo ni mundu o wothe wina wagagu kana uhaguku wa meciria na ni undu wa mathina ta ma depression, stress, unyui wa njohi gukirukia na dawa ingi cia kuhotomia meciria ona mundu ukwenda kuhurukia meciria thutha wa mĩhang'o mĩingĩ ya o muthenya. Tuhuthagira njĩra ngũrani ta transformation coaching, recreational therapy, family therapy, addiction intervention, trauma management na ingĩ nyingĩ. Tukoragwo handu hetagwo Mugumo Drive off Kiambu Committee Road. Araniria na ithuĩ kugerera namba citũ cia thimũ nĩcio 0723222274 kana email itũ nĩyo hasanasanctuary@gmail.com kana Facebook page itũ nĩyo Hasana Sanctuary. Rũrenda-inĩ rwitũ nĩ www.hasanasanctuary.com. Hasana Sanctuary, a fountain of peace for the troubled mind. Twacokereria thiini wa gitina gia gatatu gia tabarira ya gucongoria turakorwo tukirunga horo wigie uteti no tongoria kuria mwena wa Muguga. Twina mwanake kana muthuri ti Muhoro Ndungu kana kada ya wira niyo turakorwo tukirunga nao nake uhoro wigie uteti no tongoria wa kuria mwena wa Muguga. Tugo tugithie na mbere muthuri ti Muhoro tukirora horo wigie mehariria magithurano ni turona ni murakorwo mukihariria horo wigie gutabania githurano giki kia MCA hihi mehariria mwena wa Muguga mahana atia meharĩrĩria mekuo na tũrĩ o kũrĩa tũingĩte kũrĩa matũũra-inĩ tukigeria gũkĩnyihĩria andũ na gũkĩmahoya tondũ rĩu naguo ũhoti witũ ũkinyĩte kũmenyihĩria kũmathaitha ona kũmahoya na nĩ haritũ kuona ihinda rĩrĩa andũ matiragĩa na mĩcemanio gũtirĩ na mĩcemanio ĩreka mũrakorwo mũkĩhũthĩra njĩra ũguo tũrathiĩ mĩciĩ kwa mĩciĩ nĩyo twĩtaga campaign ya door to door ũguo ũgagĩkorwo ũkĩmahoya andũ arĩa maguthure matongoria ta MCA ngakiuga atĩ thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa UDA ũrũgamĩte ũrarũgama na kĩama kĩa UDA kana kĩrĩa metaga kĩa Hurubaru ĩtagwo kĩa Hurubaru slogan yakĩo nĩ kazi ni kazi nĩ kĩa wananchi wa kawaida kana hustler njuge atĩ tũgakora nominations itũ mũthenya wa mweri 15 nĩyo Saturday ĩno yũkĩte
na niguo tugakorwo tugitabania nomination ici tumenye no gutuika flag bearer uguo tugakorwo tukihuthira polling station ciothe citu mugwanja thiini wa ward itu ya Muguga. So haria thiete na mbere ni kwa appeal kuri andu kumahoya na njira ya mwanya muno makiria nimenyihiirie ndi ta mwana wao matuike akunyitirira muthenya ucio wa Saturday ndi mahoye muno na ndi mahoere Ngai manyitirira na manjihokere wira tondu ni ndiramenya twacinda thiini wa nomination ona githurano kiria gikaheo gigokirwo mweri wa mugwanja 15 ni ndiramenya UDA ni tugutuika kuoya giti giki he maundu meri mathiana mbere thiini wa githurano either hotane kana kura cia kuigana kungikinya handu tuge tondu nigwithia uguo kura ciaku cia kuigana hihi ni ugukorwo kinyitirira uri ugakorwo akioya bendera ya ukorwo gitongoria kiama giki kia UDA mwena uyu wa Muguga kana mibango yaku ni iriku guthii na mbere ta independent? Murugamo wakwa ni ati ndi memba murumu wa kiama kia UDA na hau ni hodi njuge ati wa mbere ndirehoka Ngai reke ngwire mwana siasa ndo ugakorwo wi mundu wina mwihoko munene njuge ati ndirahoya Ngai na ngamwihoka ati kura ciakwa ni gutuika cia kuigana uguo ni ndiramenya ati ni gukorwo matongoria no nyingi kungigithirwo wikare uguo waigari reke njuge ni tukunyitanira tondu muoroto witu ni umwe wa mbere turi aingi no mundu uyu ureka atia urenda uguo ni tukuri ugakorwo agicinda tigiti wa UDA tukurutithania wira twi hamwe no nyingi ni ndirehoka Ngai muno na ngamuhoya niguo witikio ni mwega muno turi ho thiini wa meharĩrĩria me ithurano murahariria atia kuona thirikari ni ikirite mitaratara iria andu magirwo kuona social distance andu magirwo kuona magicemania no hindi ithurano andu ni mokaga makara raini mako maringi ni ate mukono akoro mugibanga ni undu wa gukorwo ri gutigakorwo no horo wigie kwagarara mitaratara endo ya thirikari kenjuge thiini wa wiki no yukite ni tugukorwo tugitwo micemanio ni officials itwa kiama kia UDA niguo tukiarire mitaratara eno kuhakikisha ati andu mathitwo cia guikiria kura ni magakorwo were mekirite mask na raini citu ni igabangwo matakuhaniriirie hakona iria 1.5 meters niguo uguo ni tugwithie micemanio na mibango yothe ni ikwarirwo nigetha ona tugithurana tutigatuike guiga andu aitu ugwatini kana gutambia murimu yes tukorwo tukirora horo igie vichei ni ugite horo igie kuringana na nderetire wandikite thiini wa manifesto yaku ni kuonanitie ugiteri kana ugiteri uhana te mwana wa Muguga enjuge ugiteri mwana wa Muguga ni mwega tondu national government yetu ngugite wira wao ni mekirite matawa mao riu MCA wira uria tigagirwo na matawa maya ma mulika mwizi kuria thiini wa matura maitu matawa maya ni mekire no ni marekereirio ukoraga ni ta matawa matandatu no rimwe ni rio rireka atia ya tawira uguo cio niguo wira uria tukwamba gutindika twagikishe matawa maya mekuo ni marambi kuruta wira mothe matuike ma gwikwo repair makorwo me functional na kuria gutari no tugutindika tondu mulika mwizi ciikuona ciarokiteirio MC hakikishe ni ciakinya matura-ini ni tugutindika na horo ucio no tuike wa gukinya kuria gwitu matura-ini yes tukirora horo wingi ofisi ya MCA thiini wa matura mara matatu wakorwo kiuga oigane itura ria itura ria Ruko itura ria Kahuho na Muguga yothe niwe kowe Muguga iyo niyo Muguga hihi MCA uria wagirwo gukorwo agitongoria thiini wa itura riri ria Muguga agirwo gukorwo ofisi yake imwe no riku ofisi ya MCA thaici itura ria Kahuho njuge kuringana na kahinda karia kieho nihoneka atari o center tondu Kahuho gatagati wa Muguga ya kianda nikuo Ruko na Muguga ya Rugongo uguo hihi na njira imwe kana ingi no ni taho center na kuringana na kahinda karia kiho hatingiko ati na mecia mau makurirokite ofisi iyo njuge wira guthi na mbere ukurutirwo thiini wa ofisi iriku no nyingi muingi tungigikarania naguo makione ati hau tiho center no hakigie na mubango ucio no njuge hakikishire andu aitu akuria Kahuho ati wira ukurutirwo ku thiini wa ofisi iyo tondu hau niho honekete hehega na ni motungata ni makinyagira andu othe thank you kahinda gatari karaihu muno niturakoretwo tukiigua horo wigie maumirira ma KCP Muguga irugamire tukiaria horo wigie mathomo cukuru citu cia Muguga ni irekite wega muno thiini wa cukuru cia public
ta cukuru wĩtagwo model gwĩciria nĩwe ranyitĩrĩire gĩkĩro kĩa harĩa igũrũ mũno. Ũguo njuge mathomo thĩinĩ wa Mũgũga me igũrũ no nyingĩ no magĩbatiĩ kũnyitĩrĩrwo. Ndũmekĩrĩte thĩinĩ wa manifesto yaku. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte njae kũmakapte thĩinĩ wa manifesto yakwa ti kũmaikia nja, no nyingĩ ngwĩre MCA wĩra wake nĩ gĩthomo kĩa ECD kĩrĩa twĩtaga early childhood development. Ũguo ũcio nĩguo wĩra ũrĩa akoragwo ehokeirwo wa kũhakikisha county government icio nĩguo wĩra ũrĩa ĩrutaga wa kũhakikisha cukuru citũ cia twana tũtũ tũnini nĩcio nursery school ciĩna arimũ, hihi nĩ abukithĩte wega thĩinĩ wa cukuru ici ingĩ rĩu cia mathomo maya mangĩ ya primary school na high school. Ũcio nĩ wĩra wa MP na nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno mũno wa gũkũria macukuru maitũ. Nĩ mathaka mũno, ũngĩthiĩ Mũgũga ona kabete yothe macukuru mathondeketwo mũno mũno mũno. Ũguo nĩkĩo MP witũ etagwo Gĩthua wa macukuru. Na nĩ ũkũmũgwetera. Nĩkĩ kĩngĩgũkorwo kĩongerera thĩinĩ wa ũthaka ũyũ ũrakorwo ũgĩtarĩria wa mathukuru ma Mũgũga? Thĩinĩ wa ũthaka ũyũ nĩ tũkũnyitanĩra nake tũhakikice to mwako mwega kana kĩ tũhakikice atĩ nginya arimũ nĩ ũkoraga kwĩna arutwo aingĩ no hihi naguo mũigana wa arimũ nĩ mũnini. Ũguo nĩ tũkũhakikica atĩ ona arimũ nĩ maratuĩka marĩ maigananĩirie na arutwo arĩa mekuo. Ũgakora mwarimũ ndaratuĩka kũheo arutwo aingĩ athomithia. Ũguo nĩ tũgũtindĩka gũkorwo nginya na arutwo kũrĩa macukuru-inĩ mũno ma ECD. Thengiũ mũno makĩria. Koguo kũrĩa mwena wa Mũgũga andũ nĩ mebangĩte mũno makĩria ũkĩona ũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ECD mũno makĩria. Mũgũga nĩ mararuta wĩra wa ciana ciĩkuona njĩra mũno mũno. Thengiũ. Thaa ici ndĩrenda gũkũhe kanya ũkorwo ũkĩarĩria mwĩroreri wa Mũgũga na kamera ĩno nĩgetha tũkorwo tũkĩnĩkĩrĩria tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Njoe mweke ũyũ rĩngĩ ndĩmwĩre nĩ mũhoro wa mĩkanda ya wĩra ũrĩa ũrũgamĩte gĩturwa kĩa MCA thĩinĩ wa itũra rĩa Mũgũga ward, akarũgama na kĩama kĩa UDA kĩrĩa twĩtaga Hurubarũ. Na hihi mohoro kĩrĩa arerĩra andũ a Mũgũga nĩ atĩ wona mwamũtindĩka na mwamũrura amũtongorie aingĩra kũrĩa thĩinĩ wa county government, wa mbere nĩ kũrangĩra indo citũ itikaigumanio na gũcirehe na gũkũ matũra-inĩ. Tũrĩrutithanagia wĩra twĩ hamwe, tugaga tũrĩrutaga wĩra kũringana na priority basis. Tũkariga mathĩna maya nĩmo me mbere, ũyũ nĩmo tũkwamba kũhingia mothe tondũ gũkĩra gwĩ bata na bata mũhiũ. Bata mũhiũ nĩguo wambaga gũtangĩkĩrwo ũgacoka ũgagĩthiĩ gwĩ bata. Ũguo tũgũthiĩ tũmarutithanĩtie ũguo tũrĩũkaga tũgaikara thĩ kwĩ mũingĩ thĩinĩ wa matũra maitũ tukarutithania wĩra twĩ hamwe. Ndĩkĩmahoe mũthenya wa Saturday nĩguo mweri 15 ndĩmenyihĩirie mũno na njĩra ya gĩtĩo na kũmahoera Ngai atĩ makaimĩra na njĩra nene mathure na tigiti ũcio wa UDA nĩguo nduĩke flag bearer wa kĩama kĩu kĩa UDA. Na ndĩmerire atĩ nĩngũmarutĩra wĩra na wĩra ũyũ tũkũruta twĩ hamwe tũtegũthitũkana itũra rĩrĩ kana rĩrĩa rĩngĩ. Thengiũ mũhoro. Kũringana nawe nĩ ũrona ihinda ta rĩkinyĩte rĩu mbeũ njĩthĩ makorwo makĩoya ũtongoria, kuona kwa ihinda inene mbeũ njĩthĩ matikoretwo makĩheo mĩeke mĩingĩ kana gũkorwo makĩrũgama thĩinĩ wa ũtongoria. Hihi nĩ ũrona rĩu ta ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩagĩrĩire? Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa mbeũ njĩthĩ mehokerwo mawĩra maya, na nĩkĩo ona twĩyumĩrĩtie tũtuĩke a kũhũranĩra iturwa ici nĩgetha ona ithuĩ tuonanie atĩ twĩna capability na capacity ya kũrutĩra mũingĩ wĩra, nĩgetha mũyuthi akorwo akĩheo kanya kau gagũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ũtongoria. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩonania kana akĩheana kũrĩa icagi-inĩ nĩgetha andũ makorwo magĩtĩkĩra rĩu mũhoro nĩ mwanake na no tũmwĩhokere ũtongoria mũnene? Wa mbere mũyuthi abatiĩ gũkorwo mũndũ wĩna mĩgendere mĩega, mũndũ ũikaranĩtie na andũ a mĩthemba yothe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kuma kũrĩ aciari nginya andũ aya anini, athuri arĩa akũrũ, acũcũ aitũ. Ũguo njuge no agĩkorwo gũkĩrĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki makũrora ũguo atĩ nĩ marona no makwĩhokere wĩra ũcio. Nĩguo ndakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa kwaranĩria nawe. Nĩ ndeto njega, niĩ nĩ ngena ndona mwanake kana mũirĩtu kana mũndũ mwĩthĩ akĩrũgama na kũhũranĩra gĩturwa ta gĩkĩ. Ithuĩ ta Tristons TV twagũkwĩcĩra all the best thĩinĩ wa ũtongoria, na ũngĩkahotana no tũgagĩcelebrate nawe na tũgakĩoka nĩ gũgagĩkorwo na thayũ na andũ makorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgathĩkwo nĩ thirikari kana te. Na agĩcoka kũrĩa mwena wa Mũgũga rĩ ũkĩgeithia andũ akũu mũno makĩria, kana wĩna ũndũ ũngĩkwendaga kuongerera? No mweke ũyũ guoya mũndũ wĩtwo njĩra ũrĩa wa gĩcina njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũcio, na nĩ njũĩ kaũndũ karĩa ndatarĩria andũ a Mũgũga nĩ maigua atĩ ndĩna mũbango na kĩoneki kĩnene
wĩkĩgie itũra rĩngĩ kĩgi itura riu ũguo ndĩmahoyo rĩngĩ manjĩhokere wĩra ũcio. thank you Yes. aretwo muhoro wa ndungu arakorwo akiuga muikari wa Muguga umwihokere wira ucio wa MCA hau niho we wi muikari wa Muguga ukorwo ugitua matua no ukorwo kihe giturwa kiu na nie ngakorwo ngikuhoya ukorwo gitwarana na ithue riria twakorwo tugika tabarira ici ndakuria ndiri kurehagira mbeu njithi aria marakorwo makihurana iturwa itiganite guku bururi-ini riakwa ni Njoroge wa Gicini ngakorwo gikwendera muthenya mwega.